Njogu wa Njoroge ũtukũ wa ira nĩaratigire andũ menyitĩte rũthĩa na angĩ maihũrĩtwo nĩ tha thutha wake kumbũra na kwanĩka maũndũ maritũ marĩa augĩte agereirio nĩ mũmwandĩki wake wa hau kabere, his former boss where he used to work atanaingĩra ũteti-inĩ. Na ti tene, it's just 7 months ago, koguo I'm sure nĩtũramenya kũrĩa arĩ mbere ya atonete wĩra Kayũ FM. Na ndeto ici Njogu arakorirwo akiumbũra nĩ cia kũmakania tondũ arauga it led to tears, frustration na nginya depression. He says the CEO at his former workplace demanded that no nginya amũturĩrie maru nĩgetha acokio wĩra kũu. He was asked to kneel down and beg for his job back, na to ũguo tu, Njogu augĩte macokire makĩmũtunya kĩrĩa gĩothe acĩvĩte for years. They took everything that he had saved for years, nginya marĩhi abatiĩ kũrĩhwo ndarĩhirwo, makĩrega namo, na nĩ ũhoro mũritũ mũno na wĩna kĩeha, and it has left everyone in shock. And this is what Njogu revealed. "When I will finally unveil this photo, I will tell you about how it brought 7 months of tears, frustration, and desperation, where a CEO demanded that I should resign my decision and kneel to get back my job. They took everything that I had saved in years. They took away my dues, but Mungu ni nani? I'm already a winner, even before being the ultimate winner. #MunguMbele." Na mbica ĩrĩa Njogu ararĩrĩria nĩ ĩno haha ahũrĩtwo na DP William Ruto. And this was the time when he had decided to run for MP na kĩama kĩa UDA agĩsupportagi William Ruto. Na decision ĩyo nĩyo arauga abocagwo nĩ CEO ũcio kũmĩteanĩria na nginya aturie maru nĩgetha metĩkĩre kũmũcokia wĩra kũu. And this confession has really shocked people tondũ actually it's the first time that Njogu has opened up on what really happened nĩguo abutwo wĩra kũrĩa arĩ, na andũ aingĩ mũno nĩ mareyumĩririe kũmũmĩrĩria, na ta o ũguo augĩte, God never forsake him, Ngai ndamũtiganĩirie. Nĩ acokire kuona wĩra Kayũ FM na augĩte maũndũ mathiĩte ona mbere kwagĩra, na in fact things are about to get even more better. Na Mary Lincoln ũrĩa nĩwe mũtumia wake nĩ amũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno all through, na nĩkĩo nake arakena mũno kuona ũguo maũndũ marathiĩ. And do not forget, subscribe for the latest Kikuyu celebrity news.